Hallelujah. 254. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu negwedete wewe wakoa ohoro wa meya newa mineira mohonokia wakoa oke honokia na unego kweda kokera bere na unego kweda kokera bere tokune wabire konyeda bere tokune wabire konyeda bere Lasma Kashide. Kana kue no dirike nada no digo tiga gekuo gegadira totigo nawe gekuo gegadira totigo nawe so much Nyambura Fiji, thank you so much atawane hido Jesu. Hallelujah. Asante sana DJ Karis. Thank you so much. Mutukanio mwega mono modenya wa furahide. The 21st of October 2022. Good morning. Good morning. Saseni niede mwega nagashokeria gaigatho. Na nikiodera igawe gaiwe mwega na we ni we hitho tukejereria tafarira ya gucanjamuka muthenya wa muthenya wa furahide J Karis. na wewe Karis unalala na DJ Karis 254 DJ Karis 254. thank you so much. Na rĩu niĩ ndĩtagwo Baby Top 20014 twaranirio gĩtwĩra kũrĩa ũracanjamũkĩra muthenya ũmũthĩ tũkũhũrĩrĩria rwĩmbo wĩigue wega ga Friday gaka gagĩũke wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩgũkorete kuma Wednesday hwaĩ-inĩ muthenya wa ira wa Mabura Mama Shujaa Day Friday. Leo sasa ndio Friday, rĩu tũrorete weekend maũndũ magagĩkorwo me sawa sawa. Nĩ tũgũkũmatĩria rwĩmbo tu waigua twĩna the one and only Karis and DJ J maũndũ magũkorwo me sawa sawa. Tũcoke tũkũmatĩrie kĩondo twĩna mbeca vari maũndũ magũkorwo me very good. Silent listeners, diaspora, good morning, karibuni sana jitagwo Baby Top. No, ya drika Baby Top mwena basu mwenye metabuni akameka kama ige. Gekwera welcome. Good morning. How are ya? Everything is well and clear. Everything's gonna be alright. Nitokiwa taraini tokora ini wega. Nitwe taraini. Aneko wega. Okakawa muno ne taraini re. Nitakwa une kuharuruka. I tell you. Raini ni ono kuharuruka riu. Ni raire wega. Ne raire wega na karibu sana muthikiria bakwa. Yes. Mpendwa. Yes. Haria hothe waregera. Ini. Gacoka ndona njamba ici nĩ irekire kũrandi mwena ũyũ. Oh, yes. DJ Karis na DJ J254. Exactly. You know. Ndagauga karibuni sana o rĩngĩ. Karibuni. Rĩu nĩ tũkũre wega tũharũrũkĩte. Otherwise. Niĩ ndĩconjongerwo hamwe na maũndũ no maragĩthiĩ na mbere. Kuma tuorano wa ira rĩ. Tuorano ndatiga we nĩ wahiũka wagĩcoka na gĩthogoro. Na niĩ ndĩracoka kamũira thiĩte rĩ. Nĩ ndĩrambire gũthiũrũka kũndũ na kũndũ. Gũthũka hana. Gũthũka hana. Gacoka ndethoca kũrĩa ngoma tupu. But wala you ala we. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangaza nĩ ndanyite mariboti mau. Nĩ marahũragĩra thimũ. Manjĩra tũngĩka. Barakwĩra atĩa? Maranjĩra wega ta wega. Kawĩra rĩ nĩ gavana wa kũrĩa gwĩtwo Meru. Na nĩ araruta wĩra mwega mũno kũu. No he kĩndũ aronire. Meru kwĩna ngoma. Ciranjire kuumĩra mũthenya wa ira. Nenda kũmenya ũrĩa tũngĩndira na ngoma ici. Tondũ niĩ nĩ kĩheo kĩu gĩa kũndira na ngoma. Gĩa kũhoera ngoma igathira. Koguo ngiuma ũmũthĩ ngiuma haha rĩ. Tũrete ya Meru. Tũkandire na ngoma. Tondũ nĩkĩ kũrathire? Ciranyuguta mahiga ngarikaga mbakaraga.
na ndona mundu no na ngari gicicio kiagamba karagaca ngari no thutha gicicio karagaca kuria bunge ukona mabuku manjia kuhea mei aya gicicio kia nyumba iyo kiagamba karagaca kwina ngoma na ngoma icio ngamwira atiriri ngoma icio ting'eni na ti ngoma ta ndiraturirwo ngoma iria ciingatithirio ni gavana Mwangi wa Iria kuma Murang'a ri ndwene acionete na nugamuraga kwina ngoma nyingi muno nicira harorokeire yo niciratuikanire gucirathi haruka cirenta roero wa thiba rurambata uguo cirathi Mwea cicio Embu ciremone kuingira kuria tondu ciitigirite wa Mbora muno uti mundu mutigane ngoma ta wa Mbora ciathi ciambatete nginya kuria mwena wa Mĩri riu kwina mahoya na kesha umuthi na gavana Kawira Mwangaza tugerie kuhura na ngoma icio na still ni turehoya tukendia na ngoma icio muthuri we ndagoke ni nguthie kesha ya Kengei wako ndiru nayo ya ngoma ni nguthie ya Githunguri umuthi nyitirire Kengei nayo nyitirire mwana uria ungi tondu tutingiiganira kumwe ni ndirane na ngoma tondu tuhotanaga ndiru nacio ndiri na ngoma tawe ni hotanaga nacio na thi kundu na nithie kundu gwitagwo Kivia Githunguri APCA Kivia riu tutindike uguo maundu moke wega kura inyue mugoce na ithio miru tuhure na ngoma muribuke nyamu icio ni mundu taguka no muthuri wa gavana o ni muhete instructions umuthe niwe muthuri wa kou umuthe ni ndiraria umuthe muthuri uria gukorwo wi kou gatindi agiuka tondu hari undu ararandi handu ukona ngoma ni ngenu aya ni gukinjira uria guguikara mathaa ma hwaini ithuĩ na ithuĩ Gĩthogoro nĩ kwega manĩrĩirie kameme nĩ njũĩ nĩ magĩetereire mone kana gũkĩrĩ mũndũ makĩnjĩraga wakĩrumba gũtirĩ ũmwe witũ wa Gĩthogoro gakĩhotana mbeca nĩ mekwĩhotanĩra no kũgeria Ben aranjĩra nĩ rũciũ 7:30 Man U versus Chelsea nona ndikorete haya nĩ rũciũ makahũra Man U versus Chelsea wĩtĩkie nĩ ndĩraithĩria cia mũbira nĩ ndĩraithĩria cia gũtumĩra mwana uniform iraka kĩgoco no ũraririkana nĩ ndĩraithĩria cia kĩgoco kũrĩa tũgũthiĩ ũmũthĩ nawe ũthiĩ ũingate ngoma mĩrũ na niĩ nyingate ngoma na kono wega ngoma niĩ citingĩngia ndĩna mũtwaine ngũthiĩ Gĩthũngũri kekarũgame na gaitũ kahĩ gaitũ tũrĩa tũinagĩrwo nĩ Samindo kekarũgame na tũhĩ twitũ ta mwĩhe hinya nĩ ndũkanaigua atĩ ndarahoera andũ wega Archbishop wa Ng'ombe amũtware Gĩthumo tondũ nake Bishop ndamenyagĩrwo mwana ũcio rĩu atuĩke ndarĩ arahũkaga tũnyitĩrĩre ũmwe witũ no mbere areke tũgũthe draw Kĩcangira ũnengere mbeca hau na ihenya tambe tũmĩringe na ihenya haya etagwo Grace wa Konyo Irumia ũyũ nĩ wa Konyo Irumia very good ukana guko Beatrice Matenjwa ana githia tithiete wega thiete wega ni tuguthomera mohoro ma thaa 5 umuthi titairo umuthi kwina riri umuthi kwina mohoro mabuatanite uria kwagiriire umuthi meuka umuthi twina mo yes no roka mundu gwitwo kana mwauro kurokete mwauro wa Njiko ariga ate mwaura koragwo kuria WhatsApp ndagira kuhuthira wifi uria yagiriire ya gukuka muthuri uyu gwitwo riri Mithika Rinturi no arathi na mbere kuhungwo mahuri aigire no tokohia na ate ndu riu maramba gucunjwo tonga arauga ena bilioni guthi na iguru kuringana uria arethukia ri ena bilioni guthi na iguru na muno nyingi irehetwo ni riri utongo ucio mwingi urehetwo ni matharu bilioni matharu gwake mationanaga makiuma maumaga na funda kuruta korona nä atindä maå ndå koguo nona må ndå å cio nä angä performete beta one tiga nä korona na nä ekå rä tio rä rä no nä ndiä kana nä arä aracokia nä ekå rä tio å rä nä mwena wa Njiko nä guo andä kä te nä ekå rä tio kå rä a mwena wa Nanyuki rä harä a acemete marä a rä u rä u nä magå tiga harä a acemete må ndå ene marä a rä u nä ekå rä tio na cira Auga ndamenyaga ona ndeto icio aracigua ona utangikimenya ona ndeto icio aciguira ku uretuete totari wacemani na wagathigara na nĩ ndeto icio aciguira ku mũndũ ũngĩmenya ona ũcemani wa athigara ndũngĩmenya ndeto ta icio mũndũ ũcio ndakahutio aciguira ndeto icio no ũtonga wake atũhiana atĩa bilioni gũthi na iguru nĩ maũndũ marĩa nĩ ũrĩa kũrathũkĩte hĩndĩ ya corona
Oh my. Kari kuru. Iyo niko na iguru. Eri Kenya nzine toika. Kenya ni kwega. Kenya mundu anga no atovore. Ndi achokire kumenya. Rurayoge kongania mbeca ikinyi uguo ri. Ego kwigora. Rurayongania urute ku. Na niguo kwigora. Na guku no igua kwanja iria rehetwo nyingi ni nyeni. Nyeni itharu na managu. DJ tuendelee. DJ Karis na DJ J254. DJ Karis. Ukone kwa kameme tukishaja mukajeta kwa Baby Top. Bazu mwenye mitambo ini akamweka kama ije. Haya katambe sasa katambe.